Kuringana na cibu wa itura ria More Mr Wangeci ni atariria uria giko giki gia kurikanire thutha wa kamwana karia gathiete gutua mahuti kuigwa muruki moru uria waumaga githimaini kia mai na gacuthiri gakiona mwiri wa kana na gucoka gwita ikari ya itura riri hamwe na maabitha ugitiri. Twoka hau twacuthiriria turona ni makweri kau ni kana na ni guikio gaiketio kou na twathikiriria muruki tukaigwa kundu kou ni kuranunga. Oho Wangeci ni ongiririe ati thutha wa aikari gwikinya githimaini giki niguo mekuire muthoni we nyina wa mwana uyu kuria etirwo na agitaririo giko giki gia tabanirio agiteithirio ni ndagitari uria kuririkana koretwo agiteithiria atumia kuruta nda. Ria turamurorire turona titheru ndari na nda na andu matinage na nganja marona niwe marakimuria ndero rari nayo kairathire ku ndanahitha. MCA wa itura riri Stanley Boromuhia ni acakaite iguru ria wongerereku wa ciiko cia kuruta nda kuri atumia kuria uritie maabitha borithi gutabania uthuthuria na kuera aria maratabania ciiko ici makinya mahio ma kiwatho. No he mwiritu wa form 3 Mwangaza secondary warutirwo nda na njira oro yo akirwo inuke kawaida ndagitari ameraga inukai uthio karwarire mucii waruta utena ku ndagitari macio ni mathiete hindi mara kwa mara makanyitwo ni undu wa gwikuirwo ni mararuta marateithiriria atumia itu kuruta nda no ningi ni macoka makarekererio. Riu mutumia uyu na ndagitari mahingiritwo ceceni-ini ya borithi oriri uthuthuria urathie na mbere. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wainaina wa Kierie.